Nĩ thitĩnji-inĩ ya mbathi ya Thika kũrĩa kambuni ya maĩ ya Thiwasco ĩnyitanĩire na MCA wa itũra rĩrĩ maheanĩte matangi, thabuni, sanitizers o ũndũ ũmwe na masks itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na corona gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ. Ona corona yathira tũraga hau tũkonetwo na maĩ makahutĩtwo ikaretwo rĩa hingo ciothe. Ũria nĩ mokĩte matwe mask na nĩ magĩtwoya ngitangi no mwena-inĩ wa ona mbeca ici tũraigua cia thirikari tũragĩciona. Onjoria arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na matangi maya maugĩte kĩrĩa mabatarĩte mũno nĩ irio, kuona kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire makoretwo magĩthĩnio nĩ ng'aragu kumana na kũtoma kwa biacara. Se tũtirenda maĩ, tũrenda mũtu tondũ twandĩkirwo nginya maratathi harĩa hatirĩ mũtu tuonire ona ũmwe, ona cukari kiro tũtirĩ tuona, na nĩ twandĩkirwo maratathi dio kana nĩ gũtarũrwo matarũrirwo, tũtirĩ na irio, tũrenda irio. Gũkũ tũrĩ ahũtu tũtiona kamutu tondũ nĩ cianyingĩrĩirio na twĩna ciana tũrarĩa manyũmba tũgakora twĩ ahũtu tũrenda kamutu raici. Maugĩte aingĩ nĩ arĩa mahingĩte biacara ciao, kuona aingĩ ahũri biacara mehokaga agũri kuma kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa rĩu mataraingĩra taũni-inĩ ya Thika nĩ ũndũ wa mũgĩko ũrĩa wekĩrirwo Blue Post. Road block ĩrĩa harĩa Pupus yume harĩa Pupus ĩtwarwo no korwo nĩ Gĩthũrai tondũ Murang'a na Thika citutaga wĩra kĩndũ kĩmwe. Ona ithuĩ makanika ta andũ a njua kari tũteithio nginya na irio cia kũrĩa tondũ wĩra witũ nĩ wathũkire ona gũkĩra boundary kũrakorwo gwĩ thĩna. MCA wa itũra rĩrĩ Andrew Kimani akĩamũkĩria makaya ma onjoria aya nĩorĩtie thirikari ya Kiambu ĩririkane ahũri biacara arĩa biacara ciao ihotometio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID na itigĩrĩre gũtirĩ mũikari ona ũmwe ũrarara atarĩte. Ona kaba tũragwo nĩ corona no hano tũtikoragwo nĩ irio cia nda, na nĩ tũraigua atĩrĩrĩ atĩ kambuni citũ cirathiĩ ndiũĩ kana nĩ royo tĩ marathiĩ kũhoya kũrĩa. Ithuĩ nĩ twĩtwo, ithuĩ tũrehere andũ aitũ. Niĩ ngĩheo mbĩrũ igana rĩmwe gwakwa ndingĩtwara mũtu ona ũmwe tondũ andũ aya nĩ mahete wĩra. Sisi yakwa ndingĩmũhe mũtu ona ũmwe tondũ no hote kũmũgũrĩra mũtu. No kĩrĩndĩ gĩkĩ ona irio ciarorio gwa cibũ tũtiramenya irio cirathiĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũringi wa Ngure.